Mishemanio ere kiumia-inĩ kĩmwe, ũmwe mwena wa Mombatha na ũngĩ thingira-inĩ wa Iregi gũkũ Nairobi, nĩyo yeheretie nganja cia kũrĩa President Uhuru Kenyatta agaikia ũritũ wake gĩthurano-inĩ twerekeire na kwĩrutĩra gwake gũtigĩrĩra atĩ mwena ũrĩa akarũgama naguo nĩ wathamaka gĩthurano-inĩ. Ndio sisi tunataka hii azimio ambayo itatulete pamoja. Because kumũkana gwa President Uhuru Kenyatta kwarahũrĩte ũthũ wote tigatagatĩ gake na mũnini wake Ndagĩtarĩ William Ruto, na angĩkorwo mĩario ĩrĩa makoretwo magĩcokanĩria kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ ũngĩhũthĩrwo gũtuithania cira, ndigano yao no ĩrwo ĩgakorwo ĩrĩ ya marũrũ, mathirĩ na matũkũya. Lakini nawasikia huko hakuna kazi inafanywa, hakuna wakiongea juu ya magari, na hiyo kazi haifanywi kwa mdomo, kwa kushout huko. Mlinichagua niingie ofisi nifanye kazi, si ndio? And I know too well, I have been in politics long enough that you plan theory in offices but you execute practicals in the field, sometimes on top of cars. So hakuna haja ya kusumbuana. Athathauria maũndũ moteti manyitirĩre atĩ kũnyitwo guoko nĩ President mbĩtĩka-inĩ nditũ teno ti ũndũ wa kũhũthĩrĩrio. Ũkaga na ũritũ wa President makĩria rĩrĩa etĩkĩrĩkĩte gĩcigo-inĩ kĩrĩa oimĩte, na icoka cia thirikari igakorwo irĩ thutha wa kambĩini ya mũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo guoko. No na kũrĩ ũguo ti hĩndĩ ciothe mũbango wa kũnyitwo guoko nĩ President ũkinyanagĩra, ta mĩaka 20 mĩhĩtũku rĩrĩa President Uhuru Kenyatta anyitirwo guoko nĩ President Daniel Moi, no akĩrũndwo nĩ President Mwai Kibaki. Mimi sina project ya mtu mimi, lakini nitaangalia hata mimi kura yangu si nitaweka pahali ya mtu mimi nitaamini, na kama kuna mtu mmoja ama wawili watanisikiza, si nitawaambia mimi oni langu ni hivi. Si ni namna hiyo? Ngoja mosmos waja. Lakini kwa heshima kubwa nataka nimuulize rafiki yangu rais, tafadhali rais wetu, hiyo project haiwezekani. Athathauria maũndũ moteti gũtekũmakania mĩahũ yao maretĩkanĩria atĩ thikũ-inĩ cia mũico cia ũtongoria wao President aingĩ makoragwo matete hinya mũingĩ wa ũteti, na kaingĩ nĩ rĩrĩa ona mĩario na matua mao matakuagwo na ũritũ. No President Uhuru Kenyatta nĩ arũgĩte ngerwa ya ũndũire ũcio, na mũrũgamo wa aingĩ nĩ atĩ ũritũ wake makĩria ũteti-inĩ no ũraiguĩkana, na nĩkĩo ndama ciake ciratumũra gĩthingithia. Wale watu ambao muko karibu na rais wetu mutakumbukwa vibaya sana. Mutakumbukwa kama wale watu walipea the wrong advice to our president, ati aanze kuangalia maneno ya succession, na tunajua maneno ya Kenya hakuna outgoing president amewahi fanya succession yake kama amekalia kiti. Rais wetu, tafadhali staafu polepole na ustaafu kwa heshima. Na tunataka kumshauri Rais Uhuru Kenyatta, uliza sisi tuliobeba mzigo wa Raila. Huo mzigo ni mzito, utaubeba, utaanguka nao, na utaanguka uharibu sifa yako kama rais wa 4 wa Kenya. We want you to be peaceful and happy in retirement. Lakini ukitoka mwezi wa 8 umeanguka na Raila kwa matope, hiyo matope haitatoka kwako mpaka mwisho. Alafu watu wengine wanatembea wanasema baba ni project. Mtu alisimama 207 akashinda kura ya 207, mkamuibia. 2013 akasimama kura akashinda, mkamuibia. 2017 akasimama kura akashinda, mkamuibia. Huyo mtu anaweza kuwa project kweli? Hello? Anaweza kuwa project?
rĩciria rĩngĩ rĩraigĩrĩrwo metha-inĩ ndereti-inĩ ya gũthukia ũritũ wa president gĩtama-inĩ gĩa kũmũrigithatha nĩ atĩ nĩguo mũnini wa president ehere ũgwati-inĩ wa gwĩtungumania ona makĩria getha kura Kenya kwanza, Ruto, Kenya kwanza. No nginya anyite kura iria ciothe manyitire na president Uhuru Kenyatta gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ mwaka-inĩ wa 2017. President akinyita mbaru Raila Odinga, kĩũria ti nĩ kura cigana egũikia mondo-inĩ ya Odinga, no nĩ cigana angĩtunyũkithia Ruto na ũrĩa cingĩthararia gĩũthi. Igũrũ rĩa ũguo, ũhoti wa president wa kũrehe atongoria aingĩ hamwe na kũnina njatũkano iria cingĩtũma amwe morĩre mĩaho-inĩ ĩngĩ ya ũteti na gũcũngĩrĩria mũgayũkano matũũra-inĩ nĩ icoka ingĩ president ararehe mwahũ-inĩ ũrĩa aranyita mbaru. Kwa mũhiano, nĩ ahotete kũhorohia mbĩtĩka cia ũteti Meru, Marsabit na Isiolo gatagatĩ-inĩ ga kaũntĩ ingĩ na njĩra ya kũiguithia ateti amwe mateanĩrie mĩto yao. Mothe kenda mũiyũru, itua rĩa president rĩngĩhotana, ataaramu ũteti metĩkĩtie atĩ rĩkamũtũgĩria na njĩra ya mwanya ona thutha wa ũtongoria wake. No rĩa bacana akainũka na gĩcoro gĩa gĩconoko gĩthithi-inĩ gĩake. Ihinda-inĩ rĩrĩ, president arabanga thabarĩ cia gĩtugĩ gĩake gĩa ũteti kĩrĩa kĩrĩ ũtongoria mũnene makĩria wa kura, gũtarĩria kĩhumo kĩa njatũkano yake na mũnini wake, gũthathaũra ũrĩa tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere cikũguna gĩtarũ gĩkĩ, na igũrũ rĩa ũguo kwendia Raila Odinga na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Angĩkorwo gĩtarũ gĩkĩ nĩ gĩkũiyũkia mũbango wa president thabarĩ-inĩ yake, nĩguo ũndũ ũrĩa ũroretwo igũrũ. Sina ubaya na ambition za mtu yeyote, kwa sababu kiti kubwa sio ya Uhuru, ni yenu nyinyi. Kweli kutoka MCA mpaka rais, nani anachagua? Si ni nyinyi? Hata mimi kura yangu ni moja tu, wananikumbusha kila siku, huyo kura yake ni moja. Ni kweli mimi sikatai, kura yangu ni moja tu kama ya Mkenya mwingine. Lakini chama chetu cha Jubilee kimekuwa kazini, na mimi sitachoka kuzunguka kuonesha Wakenya kazi ambaye tumefanya, na mimi sitachoka kuambia Wakenya, chagueni hii chama yetu, mnaona hii chama yetu inafanya kazi, na tunataka kuungana na wengine kama wakina Joho na wale wengine ambao wanataka kazi, na ndio shughuli ziendelee. Ama inaendaje jameni? Anoto wete mundu ugukindira wira uria mutongoria wa bururi arutite na ngwiciria ni mumwitikania nanie ni arutite wira gutire kona onemwe itakoretwo ina maendeleo na mundu mekuiguithania meguthii na mbere kwaranĩria. Kahinda ka maheni nĩ gathiru, rĩu nĩ kahinda ga kũheo ũhoro, na ũhoro marauga they are ready, na nĩ megũtambia ũhoro ũcio mwega na matuĩke ambassadors a kũriũkia kĩama gitũ. Niĩ ndĩrebunia tũnajikwa hakibe constituency citũ nĩcio itũrĩte ciĩ thutha mũno. Ũmũthĩ ũyũ kwajikwa hakibe kwĩna kilomita 100 cia rami cirakwo, kwajona Mbururari kwĩna kilomita 100 cirekĩrwo rami. Tongĩkorwo ndĩ mũndũ mũkĩgu mũno kũgĩkorwo ndikwenda rami icio nyone cikĩrĩka nĩ ũndũ wa ũtongoria mwega na ndwarithie hau hangĩ. Igũrũ rĩa mothe, president no arenda kũriũkia uge wa kĩama gĩake kĩa Jubilee gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ na itanya rĩa gũtigĩrĩra atĩ kĩaiyũkia iturwa nyingĩ ta ũrĩa kwahotekeka kuma gavana nginyagia MCA. Ĩno nĩ nda menyitĩtwo mbaru nĩ atongoria arĩa metĩkĩtie atĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ kĩrabatara kĩama gĩakĩo kĩna ũritũ kĩrĩa gĩkũhũthĩrwo kũhũra thũgũrĩ ya ũteti na gũtindĩka ngayano hĩahĩu ĩtarĩ njĩthĩ igũrũ rĩa kũheo o gĩturwa kĩa mũnini wa president mĩaho-inĩ ĩrĩa ĩtongoretie kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa thingira wa iregi. Gĩtama gĩoka tũkahario kabuti, tukaingĩra thirikari-inĩ gũtarĩ na kĩrĩa tũnengeretwo, tugathiĩ tũheo deputy president ahane Mwai wa Kibaki miaka 7 ya mũico ya Daniel Arap Moi. Mwai wa Kibaki miaka yake ya 7 ya mũico athomaga ngathĩti vice president. Mũndũ wetwo William Samoei Ruto miaka 3
atoire athomaga ngathĩti thirikari-inĩ ya Uhuru wa Kenyatta. Hatari nganja ũritũ wa President Uhuru Kenyatta ti ũndũ wa kũringwo itherũ makĩria ũteti-inĩ, no angĩkorwo nĩ mũiganu gũthukia kana gũcenjia gĩtama kĩa mweri wa kanana, nĩkĩo kĩũria kĩrĩa gĩgacokio nĩ moimĩrĩra ma gĩthurano kĩnene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.